Hĩndĩ ya ũheani wa irio kũrĩ mũingĩ mwena wa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu, mĩario ya kuha arĩmi kũhĩmbĩria njĩra ngũrani cia kũmatha magetha makĩria nĩ iheanĩtwo nĩ atongoria matiganĩte. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Njoki Njerũ ũrĩa ũratongoragia mĩhang'o ĩno nĩorĩtie mũingĩ wa kaunti ĩno kũingĩrĩra ũrĩmi wa irio iria itangĩtorio nĩ riũa inene iria itabataraga mbura nene gũkũra. Embu County tũvewa manjĩ ma kũrĩma, twavewa manjĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. President ndagekua tũgĩteta kana tũkiuga tũtiĩ na irio. Ke mũrĩmi nake nĩ mwĩre ndagetende kũrĩmaga tu mbembe na mboco. Nĩ twĩcirie ũboro wa nginyagia rĩrĩa mbura ĩngĩnyiva kana no tũvote kũvanda irio iria ingĩvota kũmĩrĩria yũra. Kwĩna mĩanga, kwĩna mwere, kwĩna mũvĩa, kwĩna thoroko na njavĩ. Nĩ nthoni mũno tũgĩtuĩka tũgatinda gwa tũkĩaraga njara tũkĩvoa irio, and especially thĩinĩ wa Embu County nĩ andũ maĩ kĩo, andũ maĩ ũvoti wa kũthiĩ mĩgũnda yao kũrĩma, maĩ na mĩgũnda. Njoki no orĩtie thirikari nene ya kaunti gũthagania mĩtaratara ĩtiganĩte ya gũthomithia arĩmi igũrũ rĩgiĩ njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũngĩmaimbaimbĩria magetha mao harĩ o kĩmera. National government ĩratũvere irio tondũ nĩ twaugĩte Embu twĩ ta atongoria tũkiuga Embu kwĩna yũra na koguo yatũva irio thĩinĩ wa Embu County thĩinĩ wa constituency cionthe inya. Constituency ya Runyenje twavewa ngunia 260 cia mũcere na ngunia 300 cia mboco. Na kĩthimi wa kĩu wa kĩu nĩkĩo kĩvetwe constituency ya Manyata, constituency ya Mbeere North na constituency ya Mbeere South. Mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Embu ya irathĩro Jane Waruingĩ nĩorĩtie mũingĩ wa gũkũ kwĩyandĩkithia na njĩra nene ta arĩmi mũbango-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa wandĩkithia wa arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Mtu akikosa kujisajili wakati huu hataweza kufaidika na mpango yoyote wa serikali, tukianza na ule wa kupeana fertilizer kwa wakulima. Na tũraroragia andũ arĩa vulnerable, andũ arĩa avũtu, andũ arĩa aremerere, ma PWD, arĩa akũrũ na tuge na nginya ciana cia ndigwa kũrĩa kũroneka kwĩ nĩ kũvũte mũno. Waruingĩ augĩte wagi wa mbura rĩu ũhutĩtie nginyagia icigo iria itarĩ ciahutio nĩ ng'aragu mĩaka ya hau kabere. Rĩu akiuga wandĩkithia wa arĩmi nĩ ũgũteithĩrĩria hanene kũmenya namba ya arĩmi na kĩrĩa marabatara mĩgũnda-inĩ. Tunatarajia kupatia watu 6,000 ambao wameathirika sana na ukame na wengine wameweza kufinywa tu kimaisha. Ciĩgiĩ gĩthomo mathukuru-inĩ ma gĩcigo gĩkĩ, anyiti itemi aya nĩ morĩtie aciari gũtigĩrĩra ciana ciao itinaga gũthiĩ thukuru. Rĩu arutani anene makĩhoywo gũkirĩrĩria aciari arĩa matahotete gũkorwo marĩkĩtie marĩhi mao ma bithi. Watoto wote waweze kupelekwa shuleni kwa sababu serikali imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kila mtoto ambaye alifanya mtihani wa KPSEA ameweza kuingia katika grade ya 7. Mwarimu nake ndagakorwo ena ithenya rĩa kwĩngata mwana tondu kwĩna kathĩna kau kambia gũtiĩ na mbia, koguo mũciari no aremererwo, na koguo ũguo ndinauga mũciari ndagakorwo ena ndagature kĩo gĩa gũcaria school fees, nĩ acarie nake mwarimu nake abote kwĩguithua. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.